Igongona-inĩ rĩa gũkũngũĩra mĩaka 80 ya mũrũ wa nyina na Raila Oburu Odinga Bondo kaunti-inĩ ya Siaya, nĩkuo Raila aracokeirie President William Ruto akiuga mũtongoria wa Wiper Kalonzo Musyoka nĩ mũkindĩrĩku kĩũteti na nĩ mwagĩrĩru gũthiĩ rebe-inĩ na President Ruto. Juzi nilisikia kama Ruto alikuwa pande hii nasema tu mimi najua baba hata simama, sasa mimi nitakuwa na Kalonzo tu. Anaongea juu ya Kalonzo kama Kalonzo ni kama yeye. Kalonzo ameshinda bwana Ruto mara 10. Gĩikaro-inĩ gĩkĩ Kalonzo Musyoka ũrĩa ũraumĩtwo thutha nĩ magavana othe a ikamba-inĩ ona mbunge ndaigana kũnyura ciĩgiĩ ndereti ĩno, hĩndĩ atongoria kuma ikamba-inĩ mararikire kuha gĩcigo gĩkĩ ona Raila Odinga atigire Kalonzo ndama ya kũhĩtahĩtanĩra president mwaka wa 2027. Sisi magavana na wale tumeandamana na Dr. Stephen Kalonzo Musyoka tuwaambie tuko pamoja na nyinyi. Tutapambana sisi na nyinyi mpaka tukomboe nchi hii. Sisi na nyinyi tutakaa kama marafiki. Hakuna mtu atakuja katikati yetu na nyinyi. Kabla ya kuzungumza juu ya 2027 ambaye atapata fursa ya kusimama kwa pande wa Azimio, kwanza nasema 2022 hatujakamilisha. We want to know what happened. Kenya nasema Raila Odinga tosha mara ya 3. Ona gũtuĩka Raila Odinga nĩ arakũranire wĩrutĩri wa Kalonzo gwata kũrũgama na kĩthurano-inĩ 3 kĩrũmanĩrĩrio, rĩu nĩ kũroneka ta mĩario ĩno ĩthingithĩtie gatarũ ka Azimio, amu Raila nĩ ũgũkĩtwo mĩario ĩno. Ndũmĩrĩri-inĩ yake kũrĩ nyũmba cia mohoro ngĩtaũra, Odinga arauga mĩaka ĩna mbere ya gĩthurano kĩnene nĩ ihinda iraya rĩa gũtua matua ma kĩũteti. Tumepigana na tujashindwa. Kila mara kwa mara tumekuwa tunanyang'anywa tu. Amesimama na mizizi kidete. Yeyote ambaye atasimama wakati huo mwingine will have a walkover, a walk in the park. Kenyans are fed up. Kenyans wamesema hii si serikali inaweza kuaminika. Raila athiĩte na mbere kuga Azimio ĩkamenya no karirũkie bendera yao president mwaka wa 2026 kana mĩeri mĩnini mbere ya mwaka wa 2027. Amwe ya ateti arĩa monanĩtie kwenda kũrigitha Raila nĩ ũrĩa warĩ gavana wa Mombasa Hassan Joho na ũrĩa warĩ gavana wa Kakamega Wycliffe Oparanya. Kwaya gĩkundi gĩa Kamwene nĩ kĩrarĩ na kĩoneki kuona matanya maingĩ nĩ mũtongoria wa Kenya atwarithie na mbere thabarĩ ya kwĩrekera Canaan. Ngĩribotera Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u.